Unona nĩ turera yuthi ikageria kunyitana ikarehe kwa MP ofisini ya MP niguo at least makageria ringi kuheo ringi tutenda ringi twa muthanga thimiti ringi mirango na hau ringi tutirisha kaundu takaguo makaire go create mawira ya go create mawira ya through yangu tondu hiyo na ota kuria kungi mbeu njithi matiri na mawira ne magutiri mawira na ni hatari muno as a nation wakora ayuthi tu matutira organize tutira methera mawira koguo ni jukumu ni ndeta muyuthi wa Mosumwago uri rukirugamirire yuthi kuria kuhakikisha ni maranyitana na ni maroka na ithu tukageria kumateithia na njira yagereire no tugethi na mbere uko tugikiaraniria na jamba citu thini wa studio tugikiaria uhoro wa mathina ma endia a miarira nao na mawega mao tondu ni njue hau uruga we uri hiyo akikorwa na yuka tauni wanahitukira ho akioya kindu kimwe kana kingi no tuguo gacanja kiuga ni gukoretwo na mathina makoretwo magikihurana namo ni tugukigwa nginya makinya maria magikoretwo magitacukio no gumenyithie cigi final properties tondu we ukoretwo ugicaria mugunda kundu prime kundu ngirima kana wakire family yaku mucie riu ndugathumbuke ringi kuria mwena wa Gilgil kambuni ya final properties ni marakwenderia 8 acre ni broti na no ukorwo ugikenderio nginya eka ngima ugikorwo ugikienda na project ino etwo Gilgil Breeze phase 5 hakuhi na we bridge haria bara ya Eburu 50 by 100 ni ciringi 250 na waigirira deposit ya ciringi 120 ukomagario na mburi ningi we urariha ciothe hamwe urenderio ciringi 230 ukaheo taito yaku na ukomagario na mburi ngima kwina mai kwina thitima na ni kundu kwina security site visit ni free Jumamothi na Jumatano ciothe namba cio cia thimu ni 0709 504 0709 504 504 wafici ciao ciharia Thika Road Kihunguro CNM Center gorofa ya mbere room 16 kana haria Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3 ni final properties validating your dreams ugakorwo ugikigwatira broti njega muno makiria tugathi na mbere gukiaraniria na ageni itu muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugikimenya aria magikinyitio horo hakinya ni endia a miariro he undu wauga gwenda jure hemwe na wagacanja kwaga kuhe mbeu njithi na njira yoritu hakinya ni endia itu a miariro ri hi ni muonaga kuringana ni mukora muhetwo uritu uria wagita ahuri a biashara aria angi marahura biashara ni muonaga tari muri ahuri a biashara tuge ithwe muno ni gwituma twitumaga ithwe enyewe ona kuikorwa ati gutiri andu marona ta turi biashara turahura ri ithwe tukehe hinya na ni ukiwe kwanja ahuria biashara a tauni tuge 95% ni andu aria maragia ruthiomi ruru raigua tukiaria na ni andu acio mendaga thayu mona thayu magetuma na mathina makoo makibeherera uguo tutionago rimwe ni turakoragwo tigane thirikari ino hidrona ina concern kidogo kidogo nyambe njigi ugo to turakiona ati ni marageria gutwakira wako ni backstreet guku town kuria ikaberia ku rehabilitate nigetha tuliroketwo ku ithwe uria tutuire turi andu a kugeria kwihe hinya na kwiyumiriria nigetha tugakihota gukihingia mahitaji maitu na of course ni kuri na thoko tayari tondu guci hemwe wa miariro ino kogotari na mbeca ciake ona ngikorwo no igana riake kana meri so of course hena need ni wanyita muthingioka gutari na fata ni urona hita kuigwa handu hamwe kungikorwo kugisolve hihi commotion yo koretwo ikuo through association te ya gacanja ni njega tondu at least twitahuka nturahota kuiguo na ni atia turauga ningi uri uratetera andu aingi ni uthikagiririo ukira ugitetera mundu koguo through gacanja na association yake na atongoria aria angi magikoragwo nao ni turahota kuiguo turaiga atia na twakora Mwago ni arahota gututhikirira twakora MCA witu ona Mwaniki Kwenya ni arahota gututhikiriria nake atuthikiriria nake akahota nake gukinyira governor akamahe mathina maria twinamo koguo urumwe witu
noguo hinya witũ twĩtahuka. Yeah. Right. Nigetha mũform kĩama rĩ nĩ waiga brutality kana kũhũrwo mũno na kũnyamario nĩ warĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mwatũmire mũcokanĩrĩre hamwe nigetha mwarie na mũgambo ũmwe. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ marĩ ho matũmire muge ai aca no nginya tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na tũtirauga maũndũ macio atĩ mathirire kaimana, no nĩ level yamo yathire thĩ rĩu biũ, yathire thĩ mũno kũringana na ũrĩa ndũngĩ compare mũndũ hihi gũkĩgũthwo rũhĩ rũmwe na kũragwo. Okay, nĩ kwarĩ na mathĩna ta macio ma mbara. Na rĩu nĩ thirikari kaingĩ nĩ kanyũra kanjũ nĩwe thirikari ĩyo ĩtagwo kanjũ rĩ, thirikari ĩyo ĩtagwo kanjũ rĩ, yathiaga ĩkoya thigari cia Kenya Police. Rĩu magoka mena hinya mũingĩ mũno tondũ mangĩagĩũkire marĩ aikio na ithuĩ ndũĩ tũkĩrĩo nĩ gwakoragwo na mbara icio mũno. Icio nicio ndĩrauga under the rĩu current governor Sakaja, His Excellency Sakaja nĩ atũteithĩtie na tũkanina ũhoro ũcio. Haya, thutha ũcio nĩ gwakoragwo atĩ indo ciaku cianyitwo irio kwendagia nĩ ciathiĩ na ciathiĩ ciatwarwo yakoragwo ĩrĩ notorious ya Dagoretti, ndũngĩciona rĩngĩ. Ndaigua kũrĩ andũ mathiaga makenderio indo icio, mathiaga gũcagũra kĩrĩa kĩega, na nĩguo nĩ ũhoro ũtũrĩte kuo, ti atĩ ũhoro ũyũ wagĩthirire mĩaka 10 mĩthiru, tũraria ũhoro wa mĩeri rĩu. Nĩ mĩeri, nĩ maũndũ mĩeri rĩu nĩyo tũraria ũhoro aya. Haya, wakorwo nĩ matunda kana irio ici cia mũgũnda cianyitwo cigekĩrwo ngari igatwarwo children's home, tweragwo ciratwarwo children's home. Kau njuge in quotes tondũ tũtiũĩ nĩ maheni, no nĩ ũru mũno atĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩanyitwo atĩ gĩgũtwarwo children's home, na ithuĩ rĩrĩa tũrenda gũthiĩ gũgĩteithia ciana nĩ tũthiaga ona ithuĩ ũguo tũrĩ igana rĩu kana magana macio merĩ tũthũkũmaga rĩ, nĩ tũsĩbaga kĩndũ kĩnini na tũgathiĩ tũgeka atĩa, tũgakĩona ciana icio citakĩrĩ na kĩrĩa. Macio nĩ maũndũ marĩa manakorwo na gũkorwo atĩ andũ matũraga maikagio borithi, ũkarara rũcio ũgathiĩ igoti rĩrĩ rĩa kanjũ. Igoti rĩu rĩa kanjũ tiga reformirwo, by the way ndingiuga nĩ reformekete biũ rĩu ona. Igoti rĩu nĩ ũrathiĩ ũthomeirwo, na ũrĩa ũrathomerwo ona ndiũĩ kana magistrate nĩ mathikagĩrĩria wauga yes kana no, ũkerwo nĩ wahũrwo fine. It is the best description ya kangaroo court. In fact, ihinda-inĩ rĩu Gacaja arageria gũtarĩria gũtiarĩ nginya na fine. Gũtirĩ na fine. Na indo ciaku cianyitwo either cicinwo na ciacinagĩrwo haha Globe, ciacinagĩrwo haha, and I think you can remember Muhammad Ali akĩmamũrĩka. There is a time kĩndũ hau nĩ amamũrĩkire mũno journalist bado. Koguo ngenda kuga nĩ tũkoretwo tũgereire changamoto of which ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩũtiga tiga no kuga thirikari ĩno ĩho ĩrageria gũtũthikĩrĩria kwaria ma. Na nĩ harĩ na rĩrĩa twaria kaingĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ Nairobi na hihi maybe endia a mĩarĩro rĩ, hihi nĩ gũkorwo na ndereti ya nĩ matukanĩte hihi na hena andũ mehithanĩtie matarĩ endia a mĩarĩro in that one marenda gwĩka crime not endia a mĩarĩro. Nĩ kũrĩ na situation teo na kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũteithia gũthathaũra ngano na thawani mũno. Ũndũ wa mbere nyambe njuge through association ĩyo yatarirwo nĩ Gacaja nĩ tũmenyaga members aitũ, tondũ ta rĩu niĩ nyendagĩria harĩa tiru na nĩ njũĩ nĩ mũrĩgia hoka twario ũguo nyumĩte Gĩkomba thaa ici nĩwoete mũrigo nĩwoete mũrigo na ndatigaririo kĩambatio ũthiĩ harĩa nyendagĩria. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, through kĩama gĩkĩ gitũ kĩa association nĩ tũhotaga kũmenya members aitũ, tondũ ta rĩu niĩ through rungu rwa Gacaja nĩ ũgamĩrĩire harĩa tirumu. Koguo andũ arĩa me harĩa tirumu othe nĩ ndĩramamenya. Twathiĩ harĩa handũ hetagwo Nawas, handũ hoĩkaine mũno harĩ na haro tene mũno thirikari ĩno ĩtanaingĩra. Hau harĩ mũthuri wĩtagwo Burayo na ũngĩ wĩtagwo Gĩboi. Wathiĩ harĩa Ruthuguri rungu rwa Gacaja, mũnini wa Gacaja etagwo Junior, niwe watũirio rũĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩrarĩ ho. Nake niwe members yake, koguo ithuĩ nĩ tũĩ members itũ. Ũngĩũka harĩa nĩ gũkwĩrwo nĩ hũka ũtihoka, koguo mũndũ ũrathiĩ kũrehe maũndũ ma crime na hau nĩ tũmenyaga ũyũ ti wa area ĩno no nĩ mũici. No tuge atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ opportunist, andũ arĩa mekaga atĩ metuaga nĩ anyu na ti anyu, no nĩcio nĩ andũ anini ona ndingĩenda tũndwero nao. Rĩu ũgakora gwĩ kanda ciarũgamaga MCA ikĩgũa, rĩu no irageria gwetha relevance na kũhũra andũ arĩa mũndũ warĩ
warĩ hihi mũtongoria hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na mbara icio, na nona ndarehire solution, no nĩ marageria hĩndĩ ĩno kwĩna thayũ gũthogotha thayũ, no tũtingĩkĩmetĩkĩria tondũ andũ arĩa aingĩ around 99% andũ acio rĩu nĩ metĩkĩrĩtie atĩ twĩna ũtongoria ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩku, ũtarĩ na mbara, ũtarĩ na mwĩyendo, na ũtongoria ũrarora ũndũ wothe. Tũgacoka atĩ rĩu twathiĩ handũ ha kũrũa na thirikari rĩ, tũgathiĩ tũgatereta na thirikari. Nĩkĩo ndĩrauga thirikari tuge ya Mheshimiwa Johnson Sakaja mena Njoroge Mũciri, andũ acio twathiĩ nĩ matũthikagĩrĩria. Nĩ gũkoretwo na cikarĩtwo thĩ cia kũgeria gũsolve na kwaranĩria gũkorwo na mĩario. In fact nĩgetha mbara ethire nĩ thĩ twaikarire, tũkĩgĩa kĩndũ kĩhana handshake. Mũkĩiguithania tũgacoka tũkanyitwo mũno guoko nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ Gachagua, tondũ nake wamũhutia ta rĩu rĩrĩa Sakaja athiĩte kũhutia ngari ĩgire hau icio wacikororo hau kwa through bado rĩu ũkona rĩu ona national government ĩratambũra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa. Nĩ mũikarire thĩ? Tũikarĩte thĩ, wakorwo nĩ Mheshimiwa Sakaja nĩ abomire committee agĩtũhe chief officer maratũthikĩrĩria. Rĩu he chief officer wa security wĩtagwo Anthony Kimani, harĩ chief officer wa trade wĩtagwo Akumari, chief officer wa hasara na business opportunity ũcio nake etagwo Zipora. Andũ acio nĩ andũ matũikaragia thĩ na timu yao, tũgathikanĩrĩria, tũkauga kinya haha Tom Mboya no mwendie kuma thaa 11, no mũtigoke rũcinĩ, kuma haha no mwendie ũguo, Moi Avenue mũtigathiĩ, tũkaiguana. Rĩu twaiguana ũguo rĩ, na ithuĩ tũgakĩmenya members aitũ nĩgetha mũndũ ndagakiume kũrĩa kiuma oke akĩigĩrĩire mwarĩro harĩa kũigĩrĩra ndũĩ no makĩhinge njĩra, tũgakĩgeria gũcontrol nĩgetha gũtikagĩe na disorder, na nĩ tũkongeretie gũcontrol biũ, ona angĩkorwo no ũgĩkoragwo na challenges ũgĩcontrol, ndũĩ no ũkĩhũrwo ũgĩcontrol, ũgĩka maũndũ marĩa mega mũndũ nĩ ahũragwo, no macio nĩ tũkĩũmagĩrĩria. Thutha mathaa thaa ici haca magũkorwo mĩarĩro ĩkĩarwo Nairobi nĩ marĩkũ? Nĩ kũraringana nĩ street ĩrĩkũ. Kũringana kuma City Square, kuma Moi Avenue gũthiĩ na igũrũ rĩ, kũu gũtirĩ mathaa na ndwagĩrĩirwo nĩ kwara. Anytime, nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ Moi Avenue gũthiĩ igũrũ. Na ũcio nĩ directive ya His Excellency Governor Sakaja. Kumũtikare. Haya, Tom Mboya rĩ, kũrĩa kwa fire kũguo fire gũikũrũka ũguo kinya afya center, kũguo ũguo rĩu rĩ twagĩrĩirwo nĩ kwara kuma at least thaa 11, no nĩ tũkĩgeragia ũkĩmbagĩini nĩgetha tũkĩgĩe na at least thaa kana merĩ extra ũguo mbere. Rĩu ta rĩu kũrakinya thaa 11 by the way gũkaura nowadays. Rĩu no wamenya rĩu andũ aya no andũ nĩ matũthikagĩrĩria, ta rĩu ũrĩ chief ũcio wa security ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkĩmenya mathaa matireka atĩ nĩ ũkĩmwĩra nĩ gũkiura ndũkĩreke na arĩ ndagĩka 20 mbere kana ndagĩka 10 mbere, tũgĩkorwo tweka atĩa. Ũguo no tuge atĩ thaa ici nĩ dialogue nĩ ĩrĩ igũrũ mũno, kana kwaranĩria mũno kũrĩ mbara, to hĩndĩ ĩyo ya mbara tũtiakĩinũkaga tũrĩ. Na of course to inyuike ona agũrio nao ogatagacaga-inĩ ĩyo nĩ wekoraga mbeca ciaku cenji na cokerio nĩ wĩkorire rĩrĩa mwanjia gũte ihenya nĩ rĩu. Koguo thaa ici nĩ kũrĩ na improvement. Thaa ici kwĩna improvement tondũ toguo Gachagua ageria gũtarĩria through maiguano, kũiguana nĩ tũrageria orona ithuĩ kuhakikisha mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ nduka-inĩ orona nake nĩ aratigĩrio space nĩ ũndũ wa ngina customer. Koguo na nĩguo ngwenda kũria atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yanyu kana ũiguithanio wanyu na andũ arĩa mena nduka iria cia gũkĩrĩhĩra ciĩtagwo iria permanent o ti kwarĩra rĩ, relationship ĩyo ĩhana atĩa? Through organization nĩ tũhotaga members aitũ gũkorwo tũkĩmakinyĩra na tũkamera wona waigĩrĩra haha tarĩu ũgĩthiĩ harĩa aratemani ũkoragwo he very organized, waigĩrĩra haha ũgatigia nabathi ũcio ũngĩ nake akaigĩrĩra hau ũgatigia ona kwa nĩ mita igĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ aya nduka tondũ ona no aitũ na nĩma ona nĩ itĩyo gũkorwo andũ acio nĩ matũnyitĩte nginya guoko matiratwara complaint kũndũ kũrũ kwĩ His Excellency the Governor. Koguo twĩna wĩiguano mwega biũ nao na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwagĩa complaint yothe ya mũndũ wa nduka
tuthiaga tukame address na tukahakikisha ati frontage yake hau uguo murango-ini kuria customer mareka ati hatire na blockage hatiti hahinge na tukahakikisha ati mundu ucio ni twikite maundu mothe tiga gwikorirwo na kabiti na fulani na ithuĩ tugakirora nigetha na ithuĩ it's a win-win, live and let live tuture nao magiture tondu ona ithuĩ ti ati no tukiage gukienda nduka ta icio no tucibatare ona ithuĩ na twathie na mbere yoguo no injui no turicieka atia na ni turamacokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira tukorwo tugethera ciana hau twanjiriirie na MP witu riu ngithie haria koja ni ari nduka na wathie hau uguo nja hoka ci hau na ni nduka ya MP koguo tugacokia ngatho kuria andu itu anduka no ndungi twikaga ri andu acio nduka ri no tuguragira indo tugaciendia uguo mostly ungithie kwanja downtown ni kuma Tomboya gucoka uguo Ribaro wonaga turagura indo icio tugaciendia hau uguo ithuĩ turi andu aria mageragia kumeki ati nduka icio mena cio ni turaci sustain tondu we are their customers na ithuĩ tugakorwo na customer yake. In fact ungithie haria Kamukunji ho mangĩigua ho kamatirutĩte kuria Kamukunji maigua tutirutĩte wĩra nduka ithatu ona nio mako maria mbere kuria niki kurathi tondu ni magire customer tondu you see ithu ni tumekigi andu amaroka kuona indo cianyu no mundu no gwikora thiini wa nduka ithuĩ wona twendia tariu ni wona riu ndi haria bara ni nguhota kwendia na ihenya na ndendia oko ndendia ringi iratu ithatu ngacoka Kamukunji ukoya ingi uguo you see ni turameki bandoro no kwena ecosystem ni kwena ucenjania wa mbeca wana ihenya muno wendetie miariro miaka igana ni nyendetie miariro miaka 15 years Mr. Shanja niende na over 20 what yes hey kuthara miaka that five combined ndambĩrĩirie ndĩ na miaka 17 ndarikia form 4 aha yes niguo wekorire Nairobi na wajirie Nairobi kana kundu ku Nairobi haha Nairobi kuguo ni wonete wendia wa kana thoko ya endia miario igicenjia icenjetie maundu macio mothe hoka iria wanaigua ciuragitwo ndi kuu ngionaga bara iria wanaigua ciruitwo kinya cia gucina ma transformer ke ciruitwo ndi kuu ngionaga regime cicenjetie ndi kuu na ni njui what is right and what is wrong ni atia wega na ni atia uru uguo no hote na nikio turera andu aitu othe reke itu ko twi hamwe na tuhote kunyitanira twi hamwe tutagukorwo tukithanio ni andu aria mena interest ciao o kiumbe tondu riu twi hamwe uguo riu twarikia kuformu association ire twathire tugipartner na umbrella itagwo KNCCI Kenya National Chamber of Commerce and Industry andu acio makihota ku amplify thauti itu andu acio no ndirikane ne mwambere gutwara leaders a CBD ya kiria nigetha tugie na giikaro na machief macio ngukwiraga na CC kana minister wa uria wale wa trade Nairobi just the other day Rosemary Kariuki yani tukiambiria kugia na waria tondu hindi wenge in the previous regime guthia election igithira uguo tukawa tuiteirwo thigari na of course nyinge muno hindi ithurano ndo ire ino tubataranagia na itwenda riu gucenjia narrative iyo tutige gukoragwo turi na voting machine nigetha tugigikinya hindi ngiona ithuiri no tugikorwo na ithuĩ tithuĩ ati turahuthika to kuhuthika tugateo tuhuthikaga tugateo immediately after elections no riu ni urona after elections tutireheirwo thirikari yo yokaga ithuĩ twanahurwo tungikuhe turugano twitu it's painful ona tikanjo kanjo makomaria nini muno ya thigari kuma kuruga koragina kuna GSU kwina ki ukarigwa tirika ihuka gitwikire muragani no riu through regime ino ya bottom up yajiririo ni His Excellency Governor sawa all right na mujuma no megukiagirira ne kugira zaidi haya
Tugithii na mbere uhoro wa kwaria mathina na oho magaruku na message ama makoretwo thiini wa thoko ya wendia wa miariro kana tugitaga hookers nigetha tukimenye uria tungikota gukorwo magikara kuna makienderea kwagirire matagukorwo magigicenjia kana maundu mategucenjia thiini wa town itu no tungu Mr. Gacanja gitutariria ni merito kuria magiikara makuiria thaa cigana naku na tuguthi na mbere gukorwo tugikiranĩria nao kumenyithia ciĩgiĩ Marginline Solutions ati hihi wewe hau na ni urathinika ni undu wa mai ndukae guthinika ringi tondu Marginline Solutions ni kambuni iria hurani hari kwenja mai ma borehole guku Kenya na East Africa na kinyagia umuthi menjete makiria ma boreholes 1,000 guku Kenya na East Africa na riu horo mwega ni ati mari na mubango mwega wa gutoborera andu mai mari hage o kahora ni reto borehole malipo pole pole riu ndwagirwo ni kumakio ni mai kana ni broti-ini kana ni cukuru-ini kana ni mugunda-ini waku kana ni factory-ini kana ni mucii Marginline Solutions mehani undu waku ekiumbe imagine no utoborerwo mai ma borehole urihage o kahora nayo raini taraneneha oya advantage ya ofeno tengera kuria Juja town Marginline warehouses barabara-ini ya guthie Juja farm kana uhure thimu kugerera 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23 nigetha ukorwo ugikimanyitukia ni 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23 Marginline Solutions, solution of all your water needs. We na fata wa mai no hote gukorwo ugiteithika kuria kwa Marginline Solutions. Itwathi na mbere kwaderia uhoro wa andu megwitwo hookers kana andu aria twitaga endia miariro na mathina maria mageragira na nwakigwa teru jamba ici cie haha cikoretwo makiendia gwa kahinda wewe ni 20 years na kende 15 years kogwo ni wira umwikire maundu unigwe muheaga indo cia umuthenya ni hooking ni wira yes na ni wira otore ungi nikuo turiaga nikuo twihumbaga yes na nikuo tukiona gwa gukoma ciana igagithoma no kuo ndoe ndaiguire kuri andu angi mamakire maiguite ati hoka no eko na family nitukoragwo na cio ya mundu ungi witagwo John tukoragwo nake oririo ni mundu ungithika onekete ari na kana ati kai hoka ekoragwo na family turi o andu na no twende kinya community na wecenjie muonere wa maundu imenye ati ithuĩ tuthiĩte kũu tũrute biashara na tuthiĩte kũu tu nĩ kĩndũ ũragũra kĩndũ genuine no kendia kĩndũ o kĩu genuine ũguo gũtirĩ maũndũ ta moru tũkoragwo tũgĩka no mĩethere no ũndũ ũngĩ nĩ atĩ thirikari nayo ĩmenye atĩ harĩ kaũndũ tũrenda tũngĩteithĩka gathire ne hawking ĩtige gũkorwo ĩrĩ crime ĩdecriminalizwo tondu nĩ ũru mũno mũndũ agũrĩte gĩkombe ta gĩkĩ agathia agakĩendia wakĩgũra ciringi 10 ũthiĩ ũkĩendia ciringi 12 ũcoke wĩrwo nĩ criminal na ũgũrire wĩna rĩthiti na wenderia willing na gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩambĩte ũrĩa nĩ ũthiaga igoti-inĩ ũkandĩkĩrwo hawking no maũndũ macio rĩu nĩ twauga nĩ makinyie onakorwo watho ndũrĩ ũracenjio rĩ on humanitarian ground mundu ta Governor Sakaja maundu macio ni anyihanyihĩtie no nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mundu gũtwara watho mbunge acenjie wako ni our MPs tugicagũrĩte na no to nginya kwarĩ wa starehe na wa starehe tondu mundu wendete andu a rũthiomi rũu tũraria atware watho mbunge acenjie gukorwo uhoro ũyũ wa hawking ĩtige gukorwo ĩrĩ criminal offense korwo ati ni it's a way of living. Okay. Yes. Ninge through hawking ĩyo gĩkombe ta gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩhĩirwo tax thirikari ona mbiru iria turoka gutumirwo haria gikomba kana iratũ iria turenderio kuria kamũkũnji nĩ ikoragwo irĩhĩirwo kĩndũ gĩgũtwo tax igoti koguo hũkĩbataire kũrorwo na njĩra ĩngĩ ti kũrorwo ta mũharibu nĩguo twĩna kĩũria kuma kwĩ mũroreri tũroria atĩrĩrĩ etagwo Ronald kũrĩa Nairobi Kayore ngũria atĩrĩ Gacanja from the organization mũtĩtĩrithĩtie atĩ there's a good relationship kana kwĩna ũiguithanio wanyu gatagatĩ ga city askaris and the CBD vendors relationship ĩyo ĩhana atĩa hihi tondũ ũga thirikari nĩ marĩmũikarĩte no thigari naho ĩhana atĩa relationship ĩyo ta rĩu mũndũ ũcio ndagweta ndauga nĩ chief officer rĩ
wetagwo Anthony Kemanire ucio ni chief officer wa thigari niwe munene wa thigari ni inspector general wa thigari cia kanjo uguo ni tukoretwo twaraniirie nao iwango ciothe kuma ucio tugathia ciangi tukauga tunine mbara na tunine rumena ruria rukoretwo rikuo na tukaiguana na gwakorwo ati riu gutire mbara ni maratuna ta andu riu kuri andu mataraga huka after gutara street families murataranirio hau uguo maundu macio mamenye ati ithuĩ twĩbina we are decent turi andu decent ne haria tu tutangikiiganira wakorwo kana ta gĩtĩ kĩu kĩrĩkĩo memerekia ningĩ hena wiguano okorwo nĩ Moi Avenue atigakire. Okay. Nona oko ni Tomboya ni kuma 5 gucoka ngina naki kuma 5 hwaini no ko ni River Road riu hau makarora kiasi kuma ringi kindu ta 8 uguo River Road iyo ni River Road ya River Road ya jiria the boys kanako ya jiriria haha koja ikarikira na ndigara koguo riu through wiguano ucio koguo hena mikakati ithuĩ ni tutibataire gukinya Moi Avenue nao ni moe yakinya 5 ni mafataire guturekereria twethere ciana haria Tomboya kindu no nginya umere ti mundu wothe ti mundu ume kuria uma no nginya riu guikorwo na regulations ndeu atiriri titati tondu no werwo ati ndagika icio ati nirio tukwendia ati ni mundu ume kuria uma oke aca woka no nginya wehere tondu na ithuĩ tutingigitikira ati mundu arauma kuria uma agoka akaigira mwariro tondu muguka kugia congestion goodwill iria twinayo na his excellency the governor ithire tondu niguituko gutingikirika uguo ni tukoragwo na our own self regulation twina watho uguo ingegukora haria ni twina watho maituru au atiagiriire ingikora no wahinga njira undu andu matareka atiri ni ngikuira na no njuria andu aitu uhoro ucio twikirira muno tukirora tondu ino ni platform ndu no njage platform ya guthii ukimariria othe ndimere ati twendane na turore wakorwo ni njira icio twiragwo tutigie tuthie na mbere na gutigia na tutige mbara ri ni ihinda ria gucaria indo ri ni ihinda tuhetwo atmosphere njega ya kuruta wira tutige mbara na tutiga insight ni andu aria mena self interest andu acio tumere meterere wakorwo ni miaka ingi iroka ya githurano ya kinya matigagiuka gutwira uria marenda no riu twambe tugicaria indo na o mundu amenye ati okire Nairobi ari o wiki na ndeka muico tuguikara hamwe no mundu arinukaga ari o wiki niguo ngwenda kuga handu hothe hanaga watho o handu ni hari watho na through association ni turi watho of which tuingitikiria mundu aimena kore ima agoka to ningi tungitikiria uguo ugukora guti ona andu aya marahingura haria Gikomba othe mekurora handu ariku mekurora CBD higwe ngina mbere ncenjiriria kuhingurwo handu ariku koguo ona ithuĩ twina mawatho maitu twitahuka niguo na hi muroreri urori atiriri njuriria agenia ku how they have taken to ensure that which measures they have taken to ensure that working time in CBD is adjusted kana mathamo gukugaga hihi nimekwa makwa accommodate kiria twikite ri tha ici twina kindu gitagwo temporary solution ya gukorwo ati ni turaheo mathaa macio no uririkane kwina back street irakwo na back street icio kuringana na wendi kana riendekithia ria thirikari iria tuiguanĩire ri ni ati hawkers ni makuriroketi mathie mwena ucio wa back street maendagirie ku back street ite ikoragwo kuraihu wakorwo ni Tomboya ina back street ina ga street kauge na hau thutha kangĩ kari notorious kendagirio ndawa cia kurebia riu unaona uguo kuri uguo riu kuu na andu mathie menderie kuu wakorwo ni kwena ugitiri ku customer niguka by the way handu hothe hehuka na wire andu othe ni hakorwo hari handu secure tondu ithuĩ tutientertainaga ndingĩkorwo ngĩendia atĩ thire ndagũra indo ciakwa ngĩendia hau nawe ũke kũiya andũ mũndũ agĩthiĩ kũndĩha ndirona kĩndũ ithuĩ nĩ ithuĩ security ĩrĩa nene na reke ngwĩre ona hĩndĩ ya maandamano hĩndĩ ĩrĩa ũraiguaga kwĩna maandamano andũ arĩa mararestoaga peace thĩinĩ wa CBD nĩ hawkers nĩ ndirikanaga thikũ ithatũ kwarĩ na maandamano ithuĩ rĩu tũgĩkiaria ũguo tũgĩkiuga atĩ ithuĩ tũthiĩ na twathiĩ wĩra the second day andu ni monire ati kwina andu tauni na makiambĩrĩria gwĩka atĩa tondu ũngĩwoku tauni ĩno ĩtarĩ hũka no igue kinya gwĩtigĩra
Oguo andu ni matu embrace. In fact ithuona ni ithu twatumire andu anduka metikire guka CBD kuhingura mawira hingo matige gwitigira ya matige gwitigira tondu ithui huko umenye wita huka tariu ndui na option na ndungiuga ati tondu kwina maandamano iguikara nduku itatu ni ukora no nginya ukihingure koguo through huka ugakora kiria ni yacoke mawira ni mahingurwo na niguo acokereria ki kawaida. Okay, na tukiri bica nene ya gikundi giki maundu mariku mungienda kuhingia eventually maundu mangithii uguo marathi ithuĩ no twende twĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa kũruta wa mbere tũrute mĩonere ya andũ ũguo monaga hũka mbica ĩyo njũru wona hũka tarĩ cũkũra ĩyo yambe yehere na ndirakiuga cũkũra to mũndũ nĩ mũndũ nĩ ndakũnyita. Ũndũ wa kerĩ no twende na ona through that association nĩ tũthiĩte tũkaform SACCOs, saving and credit SACCOs nĩgetha ũndũ ũyũ wonaga atĩ hũka thutha wa ihinda inini nĩ ahara ahara rĩu nĩ athiĩ akomba mbeca cairoku-inĩ nĩ ambĩrĩria mathĩna nĩ ambĩrĩria stress ũhoro ũcio ũgathira tũgasave twĩ hamwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ũrĩa mawĩra maitũ kana indo citũ cia kwendia ciothiaga ikora ikaneanwo na kũu kũndũ tũtoĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire ũguo hũka rĩu ĩna chances ĩrĩiga igũrũ ya gũsurvive na gũkorwo etakũhara na ihenya kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ yothe ũguo na rĩu gũgĩkorwo atĩ ona ũkĩruta wĩra nĩ ũraruta wĩra ũkĩiguaga wĩ secure tondũ ndũgũkĩvamia ũgĩũke ũkĩhũrĩtwo kana ũgĩikĩtio marori mangĩ twakoragwo tũgĩikio. Ũguo rĩ twĩna vision twĩna vision atĩ no uge atĩ nĩ mwana waku nĩ akũingĩra cukuru na nĩ ũkũhota kũmũthomithia kũringana na kĩrĩa ũreka atĩa otherwise hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũragĩtũraga kũu tigatũtũraga kũu we ũrĩ hũka mwana waku akarĩkia cukuru kana aka drop out cukuru agoka kũjoinio hau angĩ makĩgĩra ciana kũu igagĩkũrĩra kũu ũguo maũndũ macio nĩ tũthiĩte tũcenjetie na nĩ tũteithĩrĩirio mũno nĩ stakeholder ingĩ twĩna KNCCI nĩ tũteithĩtie mũno ĩgatũtwara kinya ithomo by the way ugathiĩ gĩthomo haha na harĩa tũkamenya ũrĩa kinya mbeca imanĩnjagwo ũrĩa mbeca isavagwo rĩu tũgathiĩ tukionete utheri. Ndio population ya aendia a miariro Nairobi ithiĩte hinduka na ithiĩte na mbere na kuongerereka kana kunyihanyiha tondu he mũrori ũroria atĩrĩrĩ megũtigĩrĩra atĩ inyuothe nĩ mũkũiganĩra kũrĩa Backstreet hũka zera meku rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mwakoragwo marĩ hũka kũu matarĩ ũndũ ũngĩ na kũrĩ andũ angĩ hihi magĩũkaga hwaĩ-inĩ maumĩte thoko ingĩ kana maumĩte kũndũ kũngĩ ũguo nĩ kũrĩ full time hũka na part time kwĩna kĩndũ gĩtagwo vetting real vetting na nĩkĩo ũraigua ta rĩu association nĩ tũrĩ andũ 62 na nyambe ngĩtambũre chairman 62 nĩ nginya members 62 nĩ rĩrĩ ndauga nĩ 62 nĩ leaders every street nĩ leader na nyambe ndambũre ũndĩkĩkĩrie nĩ ũndũ hena chairman wa mawaya na Mr Junior Waweru ndĩmatambũre onako matikĩrĩ haha ũguo na atongoria ciangĩ ya Kezia ya Jimwas aya njoke njugie atĩrĩrĩ andũ acio rĩu nĩ tũkũhota gwĩka vetting njega na ĩtũhotete gwĩka ũguo twetereire tu ihinda rĩu rĩkinye kũingĩre andũ arĩa magĩrĩire kũingĩra andũ aya angĩ na matwĩtĩkĩrie tu tondũ angĩkorwo he handũ ũtindaga rĩngĩ nĩ ũtindaga haku harĩa Mũthurwa nĩ ũtindaga harĩa Gĩkomba nĩ ũtindaga thoko ĩngĩ mũtwĩtĩkĩrie tu twambe tũrisetwo andũ arĩa angĩ andũ arĩa genuine nĩo megũkũ ũguo nĩgetha ihinda rĩu rĩngĩ rĩakinya rĩ tũtiragĩte andũ no tũkũma ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩu nĩ ũkoraga mũndũ ena gĩbanda harĩa Mũthurwa ĩiganĩire hena ũngĩ wĩ harĩa Ngara harĩa Nyayo market kana harĩa Karioko no andũ othe nĩ marona handũ arĩkũ nĩ mararwa Backstreet nĩguo tũramahoya mũno metĩkire ona ithuĩ twambe tũcetwo andũ aitũ na hapo ndio yetere tukirejea ati uliza vile wanashughulikia ile mtu ananunua kitu anabadilishiwa kimpango na imekuwa in public domain ndio wakorwo guo taoni nĩ kũrĩa makĩria gwĩciria ũcio nĩ atũhianania na andũ a Gĩthũrai-inĩ kuo kwĩna ati na anabeba chenye hakununua nĩ njũĩ Gĩthũrai-inĩ gũthiaga na country bus na igua guo wakorwo nĩ wagũra trouser kana wagũra kĩratũ no mũico ũgekĩrĩrwo marigũ ithuĩ CBD tũtirĩ ũguo
gutire maundu macio na gwiciria ringi ni kuhitithania nye mutiria ku ni gatho muno ni guka kunyitania na ithuĩ no nye tukirikiriria hihi tuhingire na maundu magenda gutira hinawe tugetha tukirikiririe nyambe njĩre andũ aitũ andũ aya a mwarĩro thĩinĩ wa taũni tũke hamwe twarie na thauti ĩmwe tondũ thauti ĩmwe nĩ iguagwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda arĩ wiki kana mũndũ ũrĩa ũratwarwo nĩ ũndũ wa nda yake arĩ wiki ũguo tũtigakorwo twĩna ũpingamizi tũtigakorwo twĩna mbara tũke twĩ hamwe na twarie thauti ĩmwe njokerie ngatho His Excellency Governor Sakaja mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũciri deputy wake leadership yothe ya Mheshimiwa Mwago Mwaniki Kwenya honorable wa CBD tondũ andũ acio nĩ matuonaga ta tũrĩ andũ na magatukua na ũrĩa kwagĩrĩire na association leaders othe ndĩmere atĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩgetha tũrehe ũtheri na tũrehe ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa tũrehe change ĩrĩa ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa CBD. Asante sana. Thank you so much. Niĩ hakwa nĩ kwĩra youth ya Starehe ĩtĩkire kũruta mawĩra marĩa maronekana mũndũ ndagakorwo na degree na ndũĩteirwo wĩra na wĩkarĩte o nyũmba. MP witũ nĩ ara insist mũno andũ manyitane na ikundi kwĩna Uwezo Fund kwĩna maũndũ maingĩ mũno Starehe tũrĩ andũ arathime twĩna nyũmba turacigwo kũrĩa Ziwani metikire manyitane na maform gikundi mathie ofisini ya MP witũ mahota ku apply mawira maria meku. Asanteni sana na ngamwendithĩria maundu mega mungitherema na kũgĩa na thayũ ri kiu nikio gikeno kia andu othe. Asanteni sana. Thank you so much. Mũrori wa Kameme TV hau no tũgwĩkĩra agaturumo gaikereka rĩu no wakĩigua endia a mĩarĩro makoragwo kuo nĩ andũ meha maikarĩte biacara-inĩ mĩaka mĩingĩ koguo nĩ kũndũ kũngĩthondekwo na kũgĩa na rĩera rĩega rĩa wĩra andũ othe no mahote gũkorwo magĩgĩikarania au magathondeka mbeca ciao na mawatho magakĩigwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. No tutanakĩrĩkĩria ngũmenyithie ciĩgiĩ Finsco Africa kũrĩa mena broti ci handũ prime kũndũ kwega gũthaka kwĩna mĩtĩ na kũruru na rĩera rĩega. Broti cici nĩ thĩinĩ wa project iretwo Thika Groove Chania. Broti cici ndagĩka 2 tu kuma Blue Post barabara-inĩ ya Gatanga Road na ciĩ thĩinĩ wa Modern Gated Community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno wa gwaka mũciĩ wa gũikara na tĩri wa kũu nĩ ũrĩa gwĩtwo red soil. Thogora nĩ 2.95 million harĩ 8 acre na quarter acre ni kuma 5.8 million. Aranĩria na Finsco Africa muthenya wa ũmũthĩ kugerera 0711082307 0711082307 ofisini kũrĩa mwena wa Vishnu Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spamon kũrĩa mwena wa Thika Road wakorwo gĩkĩaranĩria nao. Gakuria na njĩra ya gĩtĩo tũgĩtirihĩre tabarĩra itũ ya muthenya wa ũmũthĩ hau na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra ithuĩ kumecikĩhandire thinacara cia rũcinĩ nginya rĩu cikorete gũkĩhanda thaa 4 gũtiga Wangari na Kariuki moke mathĩ na mbere na kũrekereria kodi ni Nonsizi mwana wa Ngethe ndikoragwo ndĩ waika ndina mũruna wakwa Maina Kĩhumo tũgĩtirithanagia nake tha gũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria Ngai enda na tũiga muoyo tũrokanĩre muthenya wa rũciũ gũkwendithĩria muthenya mwega wĩna umithio mwathani arathime riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku na ũkorwo na thayũ wake ũtamenye kũrĩa tariĩ tũrokanĩre muthenya wa rũciũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.